Bũrũri wa Kenya no ũthiĩte na mbere na kũng'ethanĩra na mũrimũ wa malaria ũrĩa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ. There were about 247 million malaria cases in the world, with 234 million of these being recorded in Africa, so 95% of the cases. In terms of malaria death, there were 619,000 global malaria deaths, and 593,000 of these deaths were in Africa. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ ikĩrugũria mĩbango ĩtatũ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria haro-inĩ ya mũrimũ ũyũ, arĩ hamwe na mũbango wa kũhukia mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ kaimana, mĩhang'o ya kũmũrĩka kaunti iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ ta iria irĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza na kũheana njanjo, hamwe na gwĩka ũthuthuria wa mũrimũ ũyũ kũrĩ mũingĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtabanio nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ. The country has made progress against malaria through implementation of several interventions targeted at various areas of the country, and the number of new malaria cases has also significantly decreased. And this provides an opportunity to implement malaria elimination in these counties. Kenya nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50% ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku, na kwa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku mũrimũ ũyũ nĩ ũcokete thĩ kuma gĩcunjĩ-inĩ kĩa 8% na kũrũgamĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩa 6% ũmũthĩ. Rĩu mũrigo mũnene harĩ kaunti-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri iria irĩ na gĩcunjĩ kĩa 19% kĩa arwaru a mũrimũ ũyũ. These are notable achievements, but getting from 6% to 0 requires that as a country we work harder and we work smarter. Akiaria hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ, abithaa wa kanjũ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ Chris Gitonga nĩaugĩte ciringi mirioni 189 nĩ cikũhũthĩka harĩ kũhukia mũrimũ ũyũ gũkũ ministry no ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa USAID makĩambĩrĩria mũbango wa kũheana neti mirioni 18.3 kũrĩ kaunti-inĩ 28 iria igũmagĩrwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ mwaka-inĩ ũyũ. The deployment of drone technology to prevent malaria transmission by spraying mosquitoes breeding sites in Busia County last year. Busia County is one of the counties with the highest rate of malaria transmission, and I'm happy to report that following the spraying, the county witnessed a 96% reduction in the density of the larvae of the mosquitoes that transmit malaria. Maya mokĩte rĩrĩ Kenya ĩharĩirie kũnyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa malaria na makinya marĩa matacũkĩtio kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ tarĩki 25 kiumia gĩũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Ekerenyo kaunti-inĩ ya Nyamira, igongona-inĩ rĩrĩa rĩgakuruhania anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mũingĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.